Magiekire ni mathibitari uhoro wa SHA na chief na maundu macio tukauga hatiriri korwo maundu mabangwo na kamubango takau na magekagwo na ihenya uguo ri ati kwina gathina ga chief kuri andu matarathondekwo tondu kuratuika anga NHIF ni yeherire na riu transition ni na magia gugiuka gukia thina ucio gakoni weheririo githina maundu oro uguo turamekaga bururi ungiko bururi mwega muno ko tukauga hatiriri gwiciria ta thirikari tutire priorities uria twagiriire tondu tariu ngiuria ri kana ni uigatari gathi wa Gachagua ri urehe Kindiki ri Mukenya uria urathumbuka ni uhoro wa urigitani ri ateithikana ki Mukenya uria utari na gia kuria ri ateithikana ndu niki gigutuma turekirira na mbeca ikahuthirwo nyingi muno tondu mbeca ni irahuthikire kio mbeca nyingi Senator Karugwa ng'ano mbeca nyingi mbeca ikahuthirwo kuigata mundu na mukamuigata na hata na kihoto riria andu aitu mari na mathina na ruo rwitu hau niho ruri ati mauru mabangitwo mathi marumaniriirio oguo makuigata mundu no mathina maria bururi winamo ni mathina mamwe maingi muno na bururi uko gutiri na mbeca na mauru makareho mangi maingi muno mari tureria hindi ingi tondu tutingiona mahinda o muthi ati ona mukiwa ona mwageria kuga gutigwiko mauru magekwo tari kumwira mutadu tari andu makoretwo makiuga atiri nyamu ino ya na Senator Karugwa Wathanung'wa niwe chairman wa roads na transport adani gukatuika atiriri andu aya kuria manakorwo mari kinya kwao India ri kwanagia maandamano ni undu uria manakorwo matari andu mehokekete na riu ri tugera gwika kindu gitwa PPP, that is public private partnership, which is a beautiful thing. Ni kiundu kiega muno gia gukuria bururi no tubataire tutangate tuge atiriri ni turenda tuge na PPP kuria Jomo Kenyatta International Airport andu aria makambuni maria mangiigwa no mahoteli moke merehe na manene bids ciao nigetha tuone uria mwega muno ugutune thogoro uria mwega muno no gutune services iria njega muno no riu ri ona andu a Kenya mageria kuga uguo ri guti mundu enda guthikiriria ugicoka kuigua ni masaina ona to ya airport ukaigua ni masaina ngia thitima na geturako riu ri no makatwarie tuge atiriri mathina maria akenya mena muri na agiko all the power belongs to the people. In fact you na president you we waethanini na ndigo gurudu wa president Ruto ono uri goka na uri arariho ari hau aki exercise power iria ahetwo ni andu nikio akorwo ugituka president ni andu maraguthura timu gathi kiharo mukaru uri ati wina ngudi uri wina hinya muno agatuika ri watuika president ni andu magakune hinya ucio ka exercise kura gicoka gugatuika atia ati andu aitu ona mageria kuga tutirenda ndani igathie na gugacainwo kia hinya turorete na kutabururi power ya andu itu maneire andu aria athure ri nigetha ma exercise power on their behalf ri riu andu mara exercise power na meciria mao matekwenda kumenya ene power marauga atia koguo tukauga atiriri mathina maya ni maingi muno na kihoto no muhaka kirumirirwo na tutietikira ona twaragwo ithuothe aria megutigara magaikara na kihoto kiria tutietikira gutuika atiri tucoke handu twatuire ati ona mwageria kuga atia ona mwageria ona mugiuga mbu ona mwiki atia guti mundu rathikiriria gugwikwo uria andu fulani marabanga nireta kwina gwatu gucoka hau akiriho turorete kai maundu mau karete ndirauga agiko mwageria kuga ithuĩ tutikwenda tweherio NHIF chief ino tutiramenya mene hana mugatwarwo gukia hinya mwageria kuga tutirenda ndani igacainwo kia hinya kakiri kitureka uria murathia uti mundu urenda kuigua andu mareka uria marenda ti uria inyuĩ murenda kaya kiri na kuturorete ithuĩ ucio ti wathani wa gwituika ati ti andu magagikagwo maundu uria marabangirwo kundu kungi ti uria andu marenda iyo ni democracy iyo atake democracy tondu democracy ni rule of the majority andu aingi marenda atia ona tariu kiundu kiu gekirwo public participation iyo turauga ya kuigata rigathi wa Gachagua ri ni andu aigana thiini wa Kenya tondu no twakiigua kinya ona matura mangi including Rift Valley matiendaga rigathi wa Gachagua ingatwo no andu ona moiga mureigi mutikwenda ingatwo ona andu airi ingi maiga mutirenda maigatwo no ya kuingatwo tondu riu ti the rule of the majority, which is a basic description ya democracy. Okay. Wakiri tandera tutirihe nirona gwati na thirikari no twina toro asimira twina umenye ni thirikari ya UDA na no ungithikiriria tu you know ni ukuona ati
kuri na kaundu karathi na mbere rĩngĩ no marona ti ta kega na gatebati gukorwo agĩthiĩ ũguo no ndeto no irathi na mbere nĩona kwĩna ũgwati ro wothe kwĩna ũgwati na nĩkĩo kwĩragwo hena philosopher maugire the rule of law is better than the rule of man na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kĩũmbe auga nĩwe ũgũkontrora maũndũ na ũhoro wa watho nĩ wariganĩra na disregard tũkamenya hena thĩna nĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twa abandon a system ya insurance ya kũrĩhĩra a Kenya na ũrerwo atĩ ũngĩahota ku upgrade system ĩno ũngĩahũthĩra less than 700 million no ũkona mũndũ ara choose gũcenjia nĩgetha ũhũthĩre ĩrĩa ĩna goro makĩria billions igana ona ciũre ũkaigua ningĩ mũndũ ũngĩ nĩararehwo oya manage airport na arami manage nĩgetha athiĩ oe taito itũ agakombe mbia icio ningĩ after mĩaka 30 tũkamũrĩha na kũmũhe stake ya airport ĩyo ona no wendie gate gwaku no kũruta na mũtwe mwega ũkendia gate ĩyo nĩyo gate mũndũ wothe ũrakinya Kenya aimĩte handũ hothe thĩinĩ wa thĩ ĩno hau nĩho aingagĩrĩra ĩkorano kana meri hau nĩho maingagĩrĩra rĩu mũndũ agĩkinya airport akora atĩ nĩ andũ angĩ marakontrora na rĩrĩa marakontrora nĩ tũĩ history yao nĩ yũĩkaine ndĩ happy mũno tondũ igoti nĩ rĩraheanire at least order ya kũrũgamia ũhoro wa Ketraco tondũ nĩ ũhoro naguo ningĩ ũratũrigithagia thitima tomba twahorerio thikũ 2-3 anga nĩ ciagĩa na national wide blackout ndagĩka 2 nĩ nyamũ nĩ yendio ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma nduma na noguo tuonete nginya andũ aingĩ maroragwo ukaigua mũndũ nĩ aonekana handũ akuĩte na njĩra njũru mũno na nĩ njũragano cianjirie cikoretwo igĩthianga kahinda we na mwabatĩrĩra mũkaigua hena andũ me involved a thirikari-inĩ nĩ tuonire mbeũ njĩthĩ ĩkĩũragwo na njĩra ĩmwe nene mũno bũrũri ũyũ na ajumbe acio ndirĩ ndona ona ũmwe amuvĩte ona kamotion ga gũcamoni atĩ interior ũrĩa nĩ Kindiki kũmũria atĩrĩrĩ Kindiki tondũ warĩ interior hĩndĩ ĩrĩa kũraganagwo nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ ha security cia lapseire kana no nĩ tondũ cia kuga andũ shoot to kill so kwĩna disregard ya maũndũ ma kĩwatho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩkĩo tũranidi njamba iria cikũhota kũrũĩrĩra ũhoro wa gĩtĩo gwa gatiba na gũtĩo kwa watho tondũ tuoire gatiba gaka tũkiuga nĩ twehe ithuĩ ta Kenya nĩkĩo ũngĩthoma preamble before hingũrĩte page ĩngĩ harĩa gatiba ya njĩrĩ yugĩte we the people of Kenya give unto ourselves na ithuĩ twĩhete mawatho maya na tũkauga tondũ hinya wa mũingĩ nĩo makoragwo naguo nĩ twa delegatera atongoria aitũ mathi mageke maũndũ mao hatirĩ hĩndĩ ũngĩtũma full site agake nyũmba na wa mũne designer ũyũ nĩ engineer nĩ amwandĩkĩra nyũmba ĩgwakwo mũcoke mũke 1 week later kũrĩ handũ mũkore nyũmba ndĩrakũrĩa ĩragĩrire gwakwo ũndũ ũrĩa ũngĩka wĩta mwene nyũmba nĩ itho decide ũkĩikara ĩyo rakwo kana ũrute fundi ũcio hau site-inĩ immediately Mheshimiwa Karungo tondũ mathaa makwa nĩ mathira ni ngwenda gũkũria kĩũrio kĩhũthũ tondũ tu mĩaka ĩrĩ tu na gacunjio kanini kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yakorirwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa wathani na yaingĩrire mũno na njĩra ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Hasra nĩ ũrona ta twabandonete kĩrĩa gĩatũtwarire gĩtĩ-inĩ reke ngwĩre ithuĩ twarĩ andũ amwe arĩa twekire campaign nĩ ũndũ wa thirikari ĩno na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arakorirwo na masaibu ndimete ora tathoma ibuku masaibu ya ndugu Njeru nĩ ũndũ wa kwaria kĩhoto na araria kĩhoto tondũ nĩ aratetera andũ ake o ũrĩa tũratetera andũ aitũ thirikari ĩno wa mbere ĩtuĩte kũhinyĩrĩria na ndeigua ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ ndieciragia nĩ ngari ũhoro wa Gĩkũyũ versus Gĩkũyũ versus acio niĩ ũrĩa nderetwo tondũ ndathomeire seminary high school seminary ndathomeire kũrĩa Eldoret thĩinĩ wa kĩrathi kĩa arutwo 90 twaraga Gĩkũyũ 5 koguo niĩ nĩ njũĩ kũ integrate Samburu Masai sijui nani nĩ twĩkũrutithania wĩra nao no ũrĩa nyonete rĩ nĩ ndeigua ngĩcoka kuga ũrĩa marauga na ũrĩa marona nĩkĩo ndeuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ marahinyĩrĩria andũ a Embu makĩgirio kwendia mũgũka Mombasa ũcio nĩ mũgũka andũ arĩa president aika campaign president ũrĩa mũkristo mũhonoku nĩ arĩire mĩraa ngari igũrũ anyitĩte mĩraa
araria wega muno kuonania mwathura nĩ ngatwarithia maũndũ mũgũka ũyũ ndũrendio Mombasa ndikano anyita mathabu mau mũgũka ũyũ rĩ ndũrendio Mombasa mũndũ ũrathiĩ kwendia mũgũka Mombasa aranyitwo nĩ thigari cia kanjũ no mwene thigari cia bũrũri no ici nĩ kanjũ no mũnene wa thigari cia bũrũri no nĩ Kindiki umĩte Embu Meru na kũrĩa kũrigicĩirie kũrĩa mĩraa yumaga no ndararia wa kerĩ nĩ ũraiguire minister for the first time in the history of Kenya minister wa Girigasha ũrĩa umĩte kũrĩa gwitũ Kiambu na ndimũĩ tondũ ndiũ kũrĩa umire araugire atĩ andũ matikagethe ngandania atĩ makagetha next year. Let me tell you something. Ngandania nĩ cikĩruire kana nĩ ikũrire rĩu twĩke atĩa na nĩ kũgwa iguaga nĩ ngandania nĩ kũgwa iguaga ti ta kahũa komaga gatuĩka boni karĩ mũtĩ-inĩ macani makũraga makaneneha magatuĩka bush no ngandania nĩ kũgwa iguaga iria ikũrĩte rĩu rero atĩ ona icio ciagwa tigana nacio ndukarogote nginya next year nĩkĩ tondũ nĩ marenda kambuni imwe iria ciena andũ anene thirikari-inĩ rĩ cikorwo ciendia tondũ he andũ amwe maragũra ngandania na thogora wa igũrũ igana rĩa 60 per kilo igana rĩa 70 no arĩa hihi me thirikari-inĩ rĩ marenda gũcigũra na 90 koguo marera aya matige kũgetha nĩgetha ciambe igũrwo na 90 nawe ũkorwo na nyingĩ tondũ nĩ igũire wambie kwendia na 90 tondũ nĩ iragethũka tondũ ciagwa thĩ ũrendagĩrwo kwĩra nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩno itũ ũndũ ũrĩa mũnene ĩreka na niĩ ndaigua sorry mũno tondũ ndiugĩte nĩ ngaria ũguo ndĩraria thaa ici nĩ kũhinyĩrĩria Gĩkũyũ kwĩnyĩrĩria Gĩkũyũ mũtikagethe ngandania nĩ angĩ makũragia ngandania mũtikaendia kahũa nĩ angĩ makũragia kahũa mũtikaendia macani at least mathiĩte nginya Kericho na macani matirĩ na thĩna na nĩkĩo matararĩrĩrio twehererie ũũ abo twehererie nĩ turi wa kuma Meru atĩ nĩendia fertilizer ĩna kagoto no ũririkane mũndũ ũrĩa wĩkaga procurement nĩ PS it's not the CS agĩkeherio eherie kawĩra Mwangaza ena uge kũrĩa mwena wa Meru akeherio haya eherie Irigiji ena uge thĩinĩ wa Mount Kenya eherie ona Moses Kuria akeheririo akĩrĩ ministry rĩu atuĩtĩkĩtwo advisor we no advisor reke ngwĩre twĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩu ngĩtiriha nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩenda kũria andũ a Mount Kenya ona tuona maũndũ marĩa tũrona wa mbere tuige thayũ tũtikaumĩre street-inĩ tondũ marendaga kũingata Rigiji nĩgetha tumĩre street-inĩ nĩgetha matũcinĩre nyũmba citũ matũcinĩre biacara citũ matũrage maiye mĩgũnda itũ no nĩ mwĩkĩte wega kũiga thayũ Rigiji nĩ mwana ume nĩ ekũrũa igoti-inĩ na nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana ningĩ ririkania a Kenya atĩ no mwaka twendelee gũtindĩka agenda ya kĩhoto na no mwaka kĩhoto gĩbuatwo na tũmenye atĩ maũndũ marĩa mothe me igoti-inĩ ma impeachment ya Rigathi wa Gachagua tondũ nĩtũĩ mana kĩhoto mĩtaratara ndĩabuatirwo koguo tũra expect igoti rĩrũgame na kĩhoto na tũra expect deputy president Rigathi wa Gachagua endelee kũruta wĩra ũrĩa arĩ kũruta na gagĩcokia ngatho mũno kwĩ mũrori harĩa hothe arĩ ngai amũrathime mũno na Kenya nĩ itũ hamwe nino ngwetire ũguo aruna kwa magweta njuge andũ maige thayũ na nĩguo ngwambĩrĩirie kuga na ngakwĩra mũbango ũrarĩ andũ aitũ maumĩra ũguo mwenzangu aragweta ndauma ho hĩndĩ ũngiuga ũguo ciana citũ ciũragwo ĩgĩe njĩra ya gũciũraga na koguo tũtigetĩkĩre ona hanini kũrehe mbara kana gwĩka maandamano na ndĩmere atĩrĩrĩ tondũ andũ aitũ nĩ akristiano aingĩ ao na nĩ kũrĩ aithĩramu anini ndĩmere kũrĩ mũndũ wetagwo Danieli na ikĩirio mĩrũthi mĩhũtu no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto mĩrũthi ĩyo ndĩamũrĩire na koguo ngauga meterere mone ũrĩa Ngai egwĩka tondũ ona Rigiji aikĩrio mĩrũthi ndĩkũmũrĩa nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto na mũndũ ũcio ngĩngwenda maririkane wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ mũndũ wetagwo Ayubu atĩ ona nyarirwo ona ciana ciake ikĩninwo na indo ciake ikĩninwo Ngai witũ no kĩrĩa kĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ na noguo gwĩka ona Rigiji tondũ Ngai nĩ wa kĩhoto. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria ndacokia ngatho nĩ tondũ mahinda macio twagĩa na inyuĩ nĩ wega mũno makĩria kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkũnengera mũmbi wa Chege na nĩgetha tũmenyere bũrũri wa tinda ũgĩkĩgariũra thengio nĩ tondũ ũnyitanĩri
waku ni turokanira rucio gwathera rucine thiini wa tabarira ya Rikiratha ni tondu wonyitaniri waku Ngai akurathime maundu ni mekwagira kindu kiuru no gute mwihoko utuko mwega.